Kuyo thai rurire rwitu thai kei tucoke ringi oro haria foi-ini twitikire kunanira njung'wa turunge cigana ona cia ruriri kuringana na kihumo na maithe maitu tugaga ati muiritu oimaga thogora wa nyina na uguo niguo twakorire maitho maitu magika no riu ningwenda kuga ni wega twiyurie ciuria cigana ona na Mũgĩkũyũ augaga ati kinyi ni ukinyukagio na kungiagire watho kwa batara gwitanwo kibata nigetha watho mweru wariririo na nigetha ukinyanirio. Riu ni tondu nitugite ati ruriri rwa Gikuyu ni ruhikanitie muno na rukahika muno thiini wa nduriri-ini iria ingiri. We wi Mũgĩkũyũ ni wahikania kuria kwa Baruia na wahikania kwa Jaruo na wahikania kwa Nandi. Na wona wathie kuu kwa Jaruo uria ometagia thamaki magetia thamaki marori meri na ugagitwara. No we wi Mũgĩkũyũ na wi Mũrang'a-ri ukiendia mwariguo getia thamaki marori matano tondu muiritu egukiuma runo rwa nyina gutire kindu kia muthemba ta ucio. Na ni wega kuhiga na kumenya ati ruriri rwa Mũgĩkũyũ rwitiagira ugi. Mundu mugo aturite etiite na etiagira ugi. Kungikinya ati we ni uhikitie muiritu kuma ruriri-ini o rungi rurio kabi o uria kungiko kuhana atangiko ni nyumba yanyu igiritie kuhikania thiini wa ruriri rungi. Wona warikia kuhikania thiini wa ruriri ruu we ugite muka kuma thiini wa Shaga kuria Tanzania uthie uracie no kinye makinya maria mothe makinyagwo ni ruriri ruu o nginya riria marikwira ati mutumia ucio kana muiritu ucio waku wahikia mwendwa ucio waku uria twitaga na Gikuyu munyanya ni arikia gutuika waku kuringana na mutugo wao. Wona mwarikia gwika uguo na woka-ri we nawe mugiciare murere ciana ciaku. Wona mwarikia kurera ciana riu ni ukubatara gukorwo ukimenya ati muiritu uria riu oka Gikuyu-ini ni eguciarwo na mburi na kirera kiu ni ndikitie kuheana na koguo agatuika Mũgĩkũyũ. Wona atuika Mũgĩkũyũ ndakuaga ringi runo ruria aumire naruo thiini wa ruriri-ini rwake. Koguo agiuka okire ari Mũshaga agiuka agiciarwo na mburi na haha ni wega kuga ati angoro aciarirwo na mburi ni Anjiru ti kwa Anjiru ahikaga na ni wega gutheria ndeto ĩyo. Uguo angikorwo murume ni Mũgacikũ ndangiciarwo ni Agacikũ acio eguciarwo ni muhirigai ungi ukuhaniriirie na Agacikũ kana arata a Agacikũ nigetha ahuane tari kwendio arendio ni Anjiru kwi Agacikũ. Niki giatuma njuge uguo Gikuyu mbere ya muthungu okite kwari kabira igiri manyitanaga na makaguranira muno na Gikuyu. Ruriri rwa mbere rwari Ukabi, ruriri rwa keri rwari Ikamba. Andu acio nio muno maguranagira na Gikuyu. Na wona moka no nginyagia makiagire na igongona riria ria mithigio na gutahikio thina uria wothe ungikorwo umite ruriri-ini ruria na guciarwo na maundu macio mothe. Riu ri muiritu uyu hindi ria ariciara ciana ici ri irituo kuringana na unduire wa Mũgĩkũyũ na wona ciakinya ni airitu acio nyina ni Mũshaga ri riu muthuri uria mwene anyitaga akagura runo rwa Gikuyu kuri ngomi ciao nigetha cimwitikirie airitu ake endie na runo rwa Gikuyu. Runo rwa Gikuyu agakorwo akimenya mutaratara wa njohi uthiaga atia, mutaratara wa ndia uthiaga atia, mutaratara wa mirongo uthiaga atia, mutaratara wa maha kana maruta uthiaga atia.
arikia kuhingia maundu macio agakorwo riu ni muhingurire endie airitu ake kuringana na Ugikuyu, tondu we ni Mugikuyu, na nyina uria wari Mucaga ni arikirie kumuraciria kuringana na Gicaga. No angikorwo ndaracĩirie nyina Gicaga, riu ciana cia mutumia ucio gutiri undu ngiuka ituike ni ikugurwo Gĩgĩkũyũ. Ciana icio kungikinya ni Mucaga na ithe ndetikirie kuracia kura gwa Caga, ciakinya ni ikugurwo, ciana icio igathia kugurwo Gicaga uria mukuru, nigetha agure nyina, agura nyina oke aciarwo, na nigetha akinyithio maundu maya mangi. No munyaka uria munene muno riho, andu aingi aria maguranaga thiini wa kabira ingi ni metikagira kuracia ti aremi ta Gikuyu. Riu nginya hindi Mwene Nyaga agatuhe kamweke kangi, nituga ni thayo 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 wa Mwene Nyaga na ni thayo. Nengo